Ituria ke ahurukiire thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa West Mugirango kaunti-inĩ ya Nyamira thutha ũrĩa wari mumbunge wa gĩcigo gĩkĩ kuhuruka. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, mumbunge wa gĩcigo gĩkĩ Vincent Kimosi augĩte Henry Obwocha ahurukiire thibitari-ini wa Nairobi Hospital kũrĩa aratengererio thutha wa kugwa na kuirigwo arĩ gwake mucii. Obwocha ari mumbunge wa gĩcigo gĩkĩ kuma mwaka wa 1992 nginyagia mwaka wa 2007 maita maya mothe agĩcagũrwo na kĩama gĩa Ford Kenya. Oho anakorwo ari minister wa ũbangi na ũthii wa na mbere thirikari-inĩ ya NARC, naguo mwaka-inĩ wa 2006 agĩcagũrwo ta minister wa ihinda wa hinya wa kũhũthĩka kana energy. Atongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta niatumite ndumiriri ya macakaya kuri arata na andu a nyumba yake kuria mugathĩrĩirie ta mutongoria mwĩrutĩri na mundu wendete bũrũri wake. Nake mutongoria wa ODM Raila Odinga augĩte gĩkuũ kĩa Obwocha nĩ igũtha kũrĩ aikari a Nyamira na bũrũri we wothe nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa anakorwo akĩrutĩra mũingĩ. Obwocha ahurũkire arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 69. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.